Nditwega thaa imwe hwaine igatiro kiana ndagika imwe ni ithaa ringi ria gukumenyithia uria bururi uikaire kuringana na uria andiki aitu matinda magiguthagathagira iturine itiganite cia bururi. Ni njitagwo Mwaura wa Ndung'u, no mbere uri Kenya bengunegererie matemo. Kwani serikali iko wapi? Aikari a Huruma kung'ethanĩra na borithi thutha wa mũirĩtu wa miaka 21 kurathwo ni borithi. Watoto wanauawa pale katika vita na unasema ati unatupatia watoto kazi majuu. Atongoria a mũng'ethanĩro gũkĩrĩra thirikari makiuga nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkua mũtharaba wa Akenya arĩa maranyamarĩka haro-inĩ ya Russia na Ukraine. Ile slum siko hapa Nairobi. Ndani ya miaka 15 tutakuwa tumemalizana na slums. Kila mtu atakuwa anaishi katika nyumba iko na maji, iko na stima, iko na President Ruto kuga thirikari yake nĩ ĩratabania tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Nairobi. Utauri na njira ya ciĩko tũgĩteithania na Nyambura wa Musha. Facebook ni Kameme TV Kenya, YouTube ni Kameme TV Kenya. Haitikira tutwarane. Watinda jikaikanio na nditimũrano mwena wa Huruma Nairobi Muigi ukirũrũngana kũmenereria kũragwo kwa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 21 nĩ abitha wa borithi ũtukũ wa ira. Nyina wa mũirĩtu ũyũ nĩ atarĩirie ruo rũnene rwa kũrwo nĩ mwana wake ũrĩa nĩwe ũrarĩ mwĩhoko wake na arabatie kũrĩkia kĩgeranio gĩake mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa college ya KMTC Mathari. Rũhonge rwa borithi rũkĩũria aikari a Huruma gũthingata thayũ rĩrĩ ũthuthuria Baraginyo wambĩkĩtwo kumana na gĩko kĩu. O niguo gwatinda mwena wa Huruma abitha a borithi makĩhĩtana na mũingĩ ũrĩa ũkũhingaga barabara ũkĩmenereria abitha wa borithi ũrĩa ũrahũrire kairĩtu ka mĩaka 21 rithathi hwaĩ wa ira na karakua hau. Kũratuĩka Charlie Othiambo na ũrĩa ũkoretwo arĩ mũrutwo wa KMTC Mathari ararathirwo nĩ borithi arĩ kĩbanda-inĩ kĩa nyina, wĩra ũrĩa makoretwo makĩrutithania na nyina kwa ihinda inene magĩcaria gĩa kũrĩa. Aliniambia mama, namaliza mtihani yangu ya mwisho kesho on Monday. Sometimes tunakuja kufanya mtihani. Sorry. Kwĩragwo ruo rwa mwana ũrĩa ũngĩrũmenya no nyina ũrĩa ũĩ rũgendo na thogora ũrĩa thogorete mwana wake angĩgatuĩka mũgima. Nyina wa Shalil akiumwo nĩ ngoro amenya ndakona mwarĩ rĩngĩ na atĩ iroto ciake nĩ ciakinyio mũthia nĩ rithathi. Gĩkuũ kĩrĩa kĩngĩrarigĩrĩirio kũrwo borithi marari na uigĩrĩrĩki oro hanini. Kapigiwa simu, mama mtoto Sherila amekufa. Amekufa ni nini memfanya? Amechomeka kwa mafuta ama amepigwa na nini? Ati Sherila amepigwa na bunduki na Mr. Abdi. Na mimi nilishindwa amepigwa na serikali yenye yafaa ya serikali ndio inatakana itulinde. Nilimpata mochari leo City. Nilipata mtoto wangu City. Kwenye alikufia nimepata damu imetapaka kila pahali. Aliua nani? Nalibia nini? Alibia nani? Nilipe. Aroiga mwari nĩ ũrarĩ mwĩhoko wa kũmũruta thĩna-inĩ na kĩrĩa arenda no kĩhoto gĩake gĩthingatwo. Ateteri ihoto cia mũndũ makĩnyita itemi gũkũmithia ciĩko cia abitha a borithi kũrutanaga muoyo. Alikuwa hard working lady. Akaniambia mama, mimi nasoma miaka 4 alafu uende ushago. Sasa mimi nibaki na kina Rozo, watoto wetu wadogo. Sasa mtoto wangu amebaki hapo. Tumeona kwamba alipigwa risasi ya macho, imeingia just around this area na imeweza kutoka. Amwe a aikari magĩũkĩrĩra thirikari na njĩra nene makiuga maranyamarĩka o makĩragwo nĩyo ĩna kĩhonia kĩa mathĩna mao. This is broad based government. Na saa hii hata the area MCA hatujaona, hata the member of parliament who are telling us that they are in broad based government hajakuja mpaka saa hii. Na hii kitu imeendelea hapa. And we are saying we are not going to be forced to be in broad based government that is killing our people. Borithi makĩambĩka virigiceni nene mũthenya mũgima gũthararia gĩkundi o gĩothe gĩkũgeragia kwĩyũmba nĩguo gũtikagia mũndũ ũngĩciria kwagagia thayũ wa mũingĩ. This is unacceptable. Hiyo shoot to kill orders ndio inaenda inaua watu completely innocent, wenye hata hawajui ni mambo gani yanaendelea. According the code of police force, you cannot open fire among the crowd. Yes. I think our life has been cheapened
You can kill us and get away with this. And we are giving Murkomen ultimatum as the citizenry of this country. Enough is enough. If justice is not seen to be done, hell is going to break loose. Walimu nitawaambiaje? Walimu watasemaje? Juu kesho alikuwa malize mtihani yake ya kesho. Nitawaambiaje? Tawaambia Shalila alifanya nini, limfanya? Aliuliwa na serikali yenye yafaa mlinde ama nani? Ciĩko cia borithi kũhũthĩra hinya mũkĩru na gũcũngĩrĩria ikuũ nĩ ciongererekeire na njĩra nene. Ruo rũrĩa thutha wa maũndũ mothe rũtigagĩrwo andũ a nyũmba ya mũkui ta gĩkuũ gĩa Shalil Athiambo, kĩrĩa gĩacokia nyina o matukũ-inĩ ma kũrũmwo nĩ ruo thutha wa mĩaka 21 ya kwĩnyitia mũthiori na kwĩima kũingĩ nĩguo mwana wake akũre na agĩe na mathomo mega nĩguo akahota gwĩteithia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Rĩu reke ngũmenyithie ciĩgiĩ ũteti kũrĩa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro yũrĩtie thirikari ĩtarĩria ya Kenya ũrĩa raia gũkũ marekora mbara-inĩ ya Russia na Ukraine kũgerera mawĩra nja wa bũrũri. Makĩaria kaunti-inĩ ya Nyandarua, atongoria aya marauga nĩ ũndũ ũrĩ kĩriga ũrĩa Kenya mathiĩ mabũrũri-inĩ ma Kiarabu mũbango-inĩ wa mawĩra nja wa bũrũri maracoka gũtwarwo Russia mbara-inĩ, na rĩu marenda macokio kuma kũrĩ president we mwene. Ica-inĩ ikuhĩ ya Kenya matiganĩte makoretwo magĩcakaya endwa gũkua mbara-inĩ ya Russia na Ukraine, aingĩ ao magĩkinyĩrwo nĩ riboti kũgerera nenda matigana kuona mĩĩrĩ. Nĩ ndeto itarĩ irarũngĩrĩra amwe arĩa mekorete mbara-inĩ ĩno na makahonoka matetagia agents marĩ bũrũri-inĩ arĩa mameragĩra mawĩra na magacoka gũtirikwo, na mũno makĩria rĩrĩa mekora mabũrũri-inĩ ma Arabu kũrĩa macokaga kũgucĩrio mbara-inĩ ĩno na ciĩranĩro cia imanjĩka nene cia mbeca. William Ruto, you have not commented on this. Musalia Mudavadi, Minister for Foreign Affairs, you have not commented on this. Soipan Tuya, Waziri wa Defense, kwa sababu hiyo ni mambo ya vita, you have not commented. Alfred Mutua, Waziri wa Labor, you have not commented on this. Why are you selling Kenyans? Makiari igongona-inĩ rĩa kanitha Njabini gĩcigo-inĩ ũmbunge gĩa Kinangop, atongoria aya marenda ayuthi othe arĩa mahirwo mawĩra Russia mambe macokio bũrũri-inĩ. Na nimekuja kujua ni kwa sababu gani Russia walitupatia fertilizer ya bure. Ruto ameuza watoto wetu 200,000. Wamepelekwa na hawajakuwa trained kama askari. Wamepelekwa kwa vita, wanauawa huko kama kuku. Wanakufa na baridi, wanapigwa risasi. Kila wiki tunazika watoto. Tunataka kuambia William Ruto, hao watoto umepanga every week unachukua kupeleka Russia. Tunataka ukome. Na watoto wetu ulipeleka Russia 200,000 warejee nyumbani. Wacha wakuje hapa tukule tabu na hawa kuliko wauawe. Mwena-inĩ wake munini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Dr. Fred Matiang'i augĩte thirikari ndĩrĩ na uma na marĩa ĩrerĩra aciari megiĩ gĩthomo na makĩria gĩkĩro-inĩ kĩa grade 10 kuona kũrĩ na arutwo matarĩ mona mũrango wa thukuru iria metirwo nginyagia rĩu. Sasa imekuwa mambo ya aibu eti walimu wanaandikwa kutoka kwa ofisi ya rais. Ti ukiwa rafiki wa hiyo ofisi unaenda pale unapewa barua unaenda kualika walimu. Sasa kama Wanjiku Muya yeye hawezi kuenda kualika walimu, hawezi kuandika walimu. SDA anaonekana kama ni adui. Watoto wengi hawajajiunga na shule za upili kwa sababu hawana uniform. Na wakienda pale wanaambiwa warudi nyumbani wanunue nini? Tunataka kuambia William Ruto, hizo pesa unazotumia kutembea, wacha watoto, nunulia watoto uniform waende grade 10. Muthenya wa iyo at midnight sanitary towels na diapers cia young mothers iria mereirwo makaheagwo bure irongereirwo na igoti riretwo eco levy. Okorwo turi abunge 20 tuge it is not possible, Kasongo ndangiongerera. No mothe Wanjikwageria kugo icung'wa agateng'era ho Wanjiku ndakarie. Macokio-inĩ mao atĩ matirĩ na kĩoneki kũrĩ Kenya, atongoria aya maugĩte mangĩkayũkia thirikari na magatabania kĩhĩri kĩa mogarũrũku gĩthomo-inĩ ona mbĩgĩga ya magoti marĩa Kenya marĩ namo ihinda-inĩ rĩrĩ. Ukiangalia budget line, insurance cover ya walimu ni 17 billion. Na vile ilifanywa, wale ambao walipewa hiyo kandarasi kufanya ni makampuni ya wakubwa wawili kwa serikali hii wa kitaifa. Sasa walimu hawana insurance, hawana cover, wanahangaika, hawasaidiki. Arĩa angĩ nao gũkũ tũtingiuma thirikari-inĩ ĩkamagweria ĩnjaku
ndiramoria kamaraka mirathi iria riri ni murionete handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Bũrũri wa Kenya ndũngĩrahĩra ũthii wa na mbere angĩkorwo mũciĩ wa Nairobi ndũrakũra. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya President William Ruto arĩ cera-inĩ kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa atambũrũkĩtie maũndũ marĩa arabanga gũkinyanĩria kaunti-inĩ ĩno. Hamwe na ũguo, mũtongoria wa bũrũri no athiĩte na mbere gũtambũrũkia itanya rĩake rĩa gwaka nyũmba cia raithi na gũkinyanĩria waki wa nyũmba cia raithi kaunti-inĩ ya Nairobi. Kaunti ya Nairobi nĩyonekanĩte kũgũmĩrwo nĩ moritũ matiganĩte. President William Ruto akiuga bũrũri wa Kenya ndũngĩrahĩra ũthii wa na mbere angĩkorwo mũciĩ wa Nairobi no ũrathiĩ na mbere kũgũmĩrwo nĩ moritũ. Jenga manyumba 1,100. Arĩ cera-inĩ mwena wa Pipeline gũkũ Nairobi, President William Ruto augĩte angĩkorwo bũrũri wa Kenya nĩ ũgũkinya gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri ta Singapore, no nginya thirikari yambĩrĩrie na gũkinyanĩria ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Nairobi. I want to urge the people of Kenya, we cannot campaign from day one to the last. For Kenya to move forward, the president needs the support both in parliament, at the county level and the executive kuweza kuendelea mbele. Kwa hivyo rais, kwa niaba yangu na wale wote ambao tunafanya nao kazi, we want to support you. Zile formula moja yenye inatumika for Nairobi na Nandi na Elgeyo Marakwet na Nakuru na Lamu, the city it disappears. So we're asking that we can farm it up. It's a process we started because additional resources are required. Nairobi hii imesumbuliwa na takataka, ni kweli ama si kweli? Sasa munisikize watu wa Nairobi. Nimeketi chini na county government. Nimeketi chini na MCAs. Nimeketi chini na wabunge wa Nairobi. Na tumekubaliana mimi nitoe pesa ya national government, tuongeze ya county government, tuondoe takataka katika mji wa Nairobi, tusafishe mji wa Nairobi. Mũtongoria wa bũrũri agĩtambũrũkia makĩria ciĩgiĩ tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi, akiuga thirikari yake nĩ ĩheanĩte harĩ kũhukia icagi taũni-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 15 yũkĩte. Na mimi nataka niwaeleze wa Nairobi, ile slum siko hapa Nairobi. Ndani ya miaka 15 tutakuwa tumemalizana na slums. Kila mtu atakuwa anaishi katika nyumba iko na maji, iko na stima, iko na iko na choo, iko na maji, iko na kila kitu. That is how we are going to change Nairobi. Hatuwezi kusema Nairobi ni city na wananchi wa Nairobi wanaishi katika slums. We are going to change this city to make sure that Kenya changes. Governor wa Nairobi Johnson Sakaja nĩugĩte ũthii wa na mbere ndũngĩkinyanĩra angĩkorwo atongoria no ũthii wa na mbere marahũra. Atongoria arĩa mauma hamwe na Ruto makimenereria ũteti ũtarĩ na kĩharĩro. Sakajare, tunasema aje? Tubaki pamoja Nairobi, hatutakubali kugawanyishwa kwa misingi ya kikabila. Jirani yako ndio ndugu yako, si ndio hiyo? Wale unaleta siasa ukabila Nairobi wakwende huko, si ndio hiyo? Na tũgĩthiĩ na mbere na nĩ twambe tũikirie no nĩ ngũcokereria na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. This February, Kenya's favorite dating show Hello Mr. Right is serving romance like never before. Make a date with Dr. Ofweneke, Rispa Faith and Gertrude Mungai every Saturday at 8 p.m. on Rainbow TV. Renew your subscription at 329 shillings for the Nyota bouquet on your aerial decoder or 549 shillings for the Nova bouquet on your dish decoder and unwrap endless entertainment. Don't miss a moment of Hello Mr. Right Kenya, where hearts open, choices are made, and real connections begin. I feel the energy. The sparks really spark. Download the StarTimes On app to stream Hello Mr. Right. StarTimes. Enjoy digital life. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia.
kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama Skiza tune yako, dial *811*620#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Gakunyita ugani thĩinĩ wa ikĩrĩka rĩa kerĩ rĩa mohoro matũra-inĩ. Onjoria nini taũni-inĩ ya Ruiru no hathara maratara thutha wa ibanda ciao kumamũrwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ andũ matoĩkaine. Marĩ na maithori onjoria acio mataririe hathara iria mathiĩte thutha wa mwaki gũcina na gũtiga indo ciao cia mĩarĩro ta nguo irĩ mũhu. Mwandĩki witũ arĩ na riboti makĩria. Mwandĩki ũcio nĩ matigari ma mwaki ũrĩa wĩrĩkanĩte ũratumũkire hwaĩ-inĩ wa ira na gũtherema ibanda-inĩ cia onjoria ya gĩkĩro gĩa thĩ ũgĩcina na gũthũkangia indo ta iratũ na nguo. Marĩ na maithori na ciũria nyingĩ, onjoria maugĩte matiũĩ mekũrora nako amu haha nĩho marehoka kuona ũboco wao wa o mũthenya. Wakakuja hapa mahali niko wakanirusha mguu wakichomea hapa watu wote mzigo. Nikamwomba mnimbie wasa dakika 5 nitoe vitu za watu, hata mimi wananutupa. Na nikamuita wasaja zangu zenye tulikuwa nao wakakuja. Tukakimbia juu wote wamekuja na wote wanatupa mawe na mimi ni peke yangu. Wote wakaenda hivyo. Mimi nikatoroka nikampigia watu wangu wote wakuje waniokoe. Angalia kama tutaokoa vitu. Moto ameshaweka. Sijui nini anatuuliza. Sasa tumechemoa kila kitu, hatuna kila kitu, hatuna kitu, sijui tutaenda wapi, sijui tutafanya nini. Maroni imejaa, sasa hatujui tunaenda wapi. Ona gũtuĩka maugĩte nĩ gũkoretwo na methugunda ma gwaka ceceni ũheani wa motungata ma thirikari ĩrĩa kũrĩkanaga ta Huduma Center, onjoria merumĩte kĩniha matirathama makĩhoya atongoria kũingĩrĩra na kũmateithia kwĩrũgamia rĩngĩ. Hata kama alikuwa na mpango gani hapa, solution haikuwa kuchoma maduka za watu. Solution King'ara haikuwa kuchoma duka za watu. Kwanza mimi umenichomea duka yangu na nimechukua mpaka loan. Biashara yangu ni over 400,000 imechomeka yote. Siwezi nikaongea. Mungu atambariki. Sitasema kitu kingine. Inajua imetuchoma huko. Nimeambia Mungu amuone. Sijui ni mtu aina gani. Nimeenda kasara ya 200,000 niauzanga maguo. MCA wa Odia biashara Kimani Waduta nĩ akomithĩtie ũmũmũri wa ibanda ici akĩranĩra thirikari ya Kiambu nĩ gũteithia onjoria ya kwĩrũgamia rĩngĩ. Ni watu wangu wamechomewa mpaka store ya vitu, kwa sababu ni vitu ya pesa mingi sana, ya milioni ya pesa imechomekea hapa, na hii haikuchomwa na mtu mwingine, imechomwa na mheshimiwa ule tulichagua sisi wenyewe. Tulichagua mheshimiwa tukidhani atakuwa kutusaidia hadi atakufanya sisi tuwe maskini. Wale watu wameathirika hapa ni zaidi ya watu 100. Na isipokuwa ni wananchi wamejitokeza wakaweza kukabiliana na huo moto, zingechomwa zikiwa zote. Na wale watu wamekuja kuchoma hapa, wale ambao walitumwa ni watu ambao wamekuja na pikipiki ambao wamejifunika ili wasijulikane. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbugua. Aikari aitura ria Marura Narok mwena wa Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ matetete na gũkaira thirikari ĩtĩkĩre kũingĩrĩra gĩthagathago kĩrĩa kĩyumĩrĩtie mwena ũcio kĩa wĩgwatĩri wa mũgũnda nĩ tũrĩa-nĩme. Aikari aya marauga kũrĩ na tũrĩa-nĩme marenda kũmathamia mũgarũ na watho ndeto ĩrĩa yahota gũtumũra ngahĩha mwena ũcio. Francis Mwangi wa Wĩra na riboti ĩno. Gũkũ nĩ itũra rĩa Marura Narok wadi-inĩ ya Rumuruti kũrĩa aikari nĩ arĩithia mahiũ na arĩmi a irio. Aikari makiuga marĩ na hahũ kumana na andũ meyumĩrĩtie marĩ na muoroto wa kũmatunya mĩgũnda yao na gũthũkangia ihumo cia maĩ. Notithi tũrĩahe ya kuma gũkũ, no notithi ĩno yumĩte thĩinĩ wa office ya chifu. Ũguo efatie kuma igotini. Notithi hiyo. Mahali tulipewa kama sisi maskwata imekuwa ni kwao.
Na hapo awali wakati tulipewa, mbona hawakuwa wamekuja? Sasa waliongoja mpaka wakati sisi tumefika ama tumeendelesha vile tuko, wameanza kukuja. Aikari magioka hamwe kugeria gwetha njia thina uyu magitaririe na kuga andu aria marenda mathame marahuthira maabitha amwe ya thirikari kumaguoyohia ende makiuga matingitikira guthama migunda-ini yao. Msipoingilia kati ya hii maneno ya Narok, mtu mmoja anaweza kutuletea furugo, na sisi ni watu tunapenda amani. Na hatutaki kuja kufurugana na wenzetu sababu ya mtu mmoja. Tunataka ukweli tupewe na serikali yetu tukufu, maana sasa tukifurugwa ile Laikipia imekuwa na hiyo tabia. Watu wasiondoke Marura. Marura ni shamba ya serikali ya kusaidia wakaaji wa area hiyo, na pia inasaidia pia wafugaji wa mifugo. Hii Marura inasaidia wafugaji wakati wa kiangazi, wakati wa wote ule. Kwa hivyo tukiondolea area hii tutaenda wapi? Maugite mai maitomboya ria Marura na unoru wa migunda yao ni mamwe ma maundu maria maguciriirie andu aria marenda kumatunya migunda, makioria thirikari ingirire ndeto ino. Maya nimo mateithagia ihinda riria kwara muno, andu aya othe ariithi mateithagio ni Marura maya, hamwe ona arimi aria meguko mateithagio ni Marura maya. Uguo ndahoya thirikari na ihoya imateithiririe, tondu he mundu uroka kumanyarira, kumaingata hamwe na twana twao na atimia ao. Panda hiyo milima juu, hautapata maji. Hakuna mahali popote utapata maji. Panda hapa mpaka hata Olmaran, hakuna mahali tunapata maji. Maji kwa kati ya kiangazi ni Marura peke yake. Hebu tunauliza swali, kama hii Marura tena yenye tunategemea sasa hatuna maji, tutaambia serikali tutaenda wapi? Hakuna mahali pengine iko maji. Kutoka mahali Sosian iko mpaka hapa, ni hapa tu peke yake kwa maji. Na huyu mtu anakuja kufungia watu 10,000, family 10,000 sehemu ya kutapata maji na ya kupata kilimo. Mimi naasa kuapili kwa serikali kwamba hii watu wa Marura hakuna siku waliomba serikali chakula ya relief, kwa sababu wanalima. Na wanapolima wanauza, wanapata pesa na wanapata chakula. Githagathago giki giukite o riri aikari marahonia kironda kia ngahiha ira ciratoire gatagati-ini ka areithia mahiu na arimi ya irio, makiuga matingienda thayu wao uingirirwo. Hali wakisema wanakuja wanasema ni mashamba yao wamenunua, atuoneshi taitu, atuoneshi wenye kuuza, atuoneshi hata wenye wafadhili ambao wanafadhili wao wakuja hapa. Sasa sisi kilio chetu ni kwa serikali ni hii. Mbona tunatolewa huku Marura hii? Na tunatolewa tupeleko wapi na kiangazi? Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Mohoro mangĩ kumamũkĩra na ciahanda thaa ithatũ na mũmbi wa Chege, niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndong'otu mwana Nyambura wa Wamusha, handũ-inĩ ha timu ĩrĩa yothe yakinyanĩire ũmemerekia ũyũ gĩa na ũtukũ mwega. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Hihi no wende kũgũra forklift ona kana generator? Media Max Network Limited nĩ tũragwĩte woigĩrĩre bidi yaku ya 2500 heli forklift na C450 D5 diesel generator. Kuona machine